Rĩu thikũ nini thutha wa Dennis Mutara gũkorwo akĩdischarge from the hospital na kũinũka mũciĩ kũrĩa arakorirwo akĩgĩrwo na wendo mũnene mũno nĩ mafans through social media na family yake arĩa nĩo personally marathire kũmũgĩra thibitarĩ mena karango mũraya na ona nginya kũmũtuga with this huge bouquet of flowers na kũmũinũkia mũciĩ ta njamba ĩrĩkĩtie kũhotana mbara tondũ nĩma he was fighting for his life na he came out victorious na rĩu aragĩkorwo akĩinũkio mũciĩ gwake na onake on his way out of the hospital arakorwo akĩringithia rwĩmbo rũrĩa akiugaga gwĩoke mwathani no mwĩrĩgĩrĩre agĩkiuga nĩma ndaretĩkia onake atĩ he came into the hospital in a wheelchair atekũhota gwĩtwara na nĩwe ũyũ wĩinũkĩte agĩtwara na magũrũ make with a huge smile on his face akiuga ma nĩ tha cia Ngai na he is so happy and glad nĩ gũkorwo e muoyo na arakĩinũkio mũciĩ gwake of course na later on he took to his social media page for the first time mafans makoretwo mamwetereire mũno camping there magĩeterera kuona Dennis Mutara'S first post kana first message thutha wake gũkorwo akiuma thibitarĩ tondũ arakoretwo active of course tondũ arakĩrĩ thibitarĩ but now he's back na he is able to post something on social media na post yake ya mbere ĩrarĩ quite an emotional post Dennis Mutara akĩcokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno akiuga ma nĩoĩ wega na nĩetĩkĩtie nĩeyoneire atĩ Ngai nĩ wa ihinda rĩngĩ he has been given a second chance at life na Dennis Mutara shared this akiuga Ngai wa ihinda rĩngĩ a very short and precise post but carrying a very heavy message na akĩmiumagaria na mbica ĩno when he was leaving the hospital ona nginya akiugĩra andũ kwa heri na magĩkũra thabarĩ yake ya kuma thibitarĩ where he had been admitted for a number of days with no one knowing how long he would be there kana ona nĩagũkorwo akiuma kũu acenjetie but thanks to God otoguo arakiuga Ngai nĩ wa ihinda rĩngĩ he has been granted another chance he has come out victorious na post ĩno ĩrakorwo attract makiri ma a Kenya over 27,000 Kenyans makĩyumĩria na gũkorwo makĩlike post ĩno ya Dennis Mutara his first ever post after kuma thibitarĩ na over 3,000 comments aingĩ mũno marĩ arata ona nginya fellow Kikuyu celebrities na mafans na mashabiki a Dennis Mutara makiuga nĩma nĩ kũhonokio arahonokirio kuma ũru-inĩ na now they are glad they are happy ona angĩ ona makĩrĩra maithori ma gĩkeno nĩ kuona Dennis Mutara akĩhota gwĩtwara arĩo the first post from Dennis Mutara after he left the hospital na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news never miss an update subscribe now.